Na ti ici ngũri nũma. Ĩta cia kwanyu mũcemanio. Nĩ sawa Ah, hatirĩ thengiũ nĩ mbara. wahe kahũa. We tiwe ndĩrera Kamau ĩ. Ndĩrathoma comment nayo tinda hau ũkiuga gũtirĩ mbara. Ona wenda gũka nayo ndũke. Ũraĩra ũrakora mũndũ ũtarĩ moko. Ati ĩĩ nĩ Oro ũguo no mũkoragwo na gwĩtigĩra. family meeting. Niko na swali. Ũyũ aroria kana nĩ tũkoragwo na family meeting ũtuĩke secretary kana ũhike. Karuga mbona unanyamaza na vile huwa unanijenga. No akũjenge rũciũ akĩruga cabaci. Hehe mũkamũhorera sawa. Eze, eze my friend, my pastor, how are you sir? Karuga nĩ kwenda mũndũ. Ngwĩciria ena andũ, tiga kũmũria kana nĩ arenda mũndũ. Kaĩ Kamau tarĩ nyamũ. Tengeneze, tengeneze sister yenu. Karuga Oh. ndũkamenye. We nginya ũrĩa ũrandĩka ũrandĩka ta ũranunga ũcoke na ndũrĩ ndũrĩ thoni. Reke ngũrore. Reke ngũhe nafasi ya gũthiĩ kwaria na sister ciaku. Shakahora. I am good. Uko vipi? Niko poa sana. How are you sir? How are you? How are you? How are you? But ni kweli nini? Ni ukweli nini? Ni nani huyu anakuja kunikonfirmia ni ukweli? Ni ukweli nini? Hai Kuria. Ndio kona. Oh. Jeremia Nyaga, how are you? Sis my oh, sawa hata wewe kuja hapa. Mundu arie cia mwarĩ wa nyina na nyina. No ndũgoke kũndirikania cia andũ aitũ. Ũranjũria ũrandirikania cia andũ aitũ njũĩ. Eh? Wenda cia wenda tũmenye cianyu tũrehere cia thoguo no ndũgake kũndirikania cia andũ njũĩ nderanĩirwo nao njiaranĩirwo nao. Wewe ni nani by the way? Wewe ni nani? Nĩ kũhika ũrenda kũhika gwitũ? Nĩgetha ũke ũndirikanie cia andũ aitũ ndũrĩ thoni. Pepo demon. Ne ũroconwo nĩ ngoma ũtukũ we. Ũtanakia. Ni nani huyo unakumbusha mambo ya watu wetu? Shetani. Kasi kitu ya maana by the way life ni mingi. Kasi kitu ya maana mũndũ niĩ ndagũkũndirikania okorwo ti niĩ ũraria ũhoro wakwa ndũkandirika ndũkanjĩre ũhoro wa mũndũ witũ acio tũreranĩirwo nao na nĩ ndĩmoĩ makĩria ya ũguo we ũmoĩ ũrandara ũhoro wa andũ aitũ ndũtũhe cianyu na nĩ tũrenda kũmenya mũno cia kwanyu sasa Kagema tunakupenda sana hata kukasirika hasira ni zangu makaine makwa na menda kũimba wacha kujam nikuja na Bluebird kabisa ati kwani wewe ndio uliubwa polepole ihaveri hivyo achana sawa achana na wao wake can you sit up wike atia one ihu watu watakuwa na watu ni marĩgia mutwe mi nitakuwa naingia hapa na hakuna mtu atakuwa ananitusi ama ananiambia kuhusu mtu wetu eh? Ni, by the way sijawekewa bundles na mtu wetu ndio niingie live ati ndio ukuje uniulize kuhusu mtu wetu. Nado mtakoma mtakoma watu. Kama hauna kitu ya kufanya enda waigua nĩ ndĩrarumana thiĩ kũrĩa kũrahunjio kahothe. Ati ukiniona hapa kitu ya maana yenye una iko tu kwa akili yako, nani yako aje, nani bado analia. Caitani wewe. Hĩndĩ ĩyo ũikarĩire mũtũngi ũkĩaria, ũra address mũndũ wĩna ngari. Na hĩndĩ ĩyo nginya cia nduthi ndũrĩ. Hadi umetoa kiremba, kujia utume unini, kujia unishonee. Eh, mimi naambia ukweli. Ti kĩndũ ndĩramwenderia atĩ no nginya mũgũre kana mwage. Ni njũkire haha na njũkire live. I can address anyone according to what he comes. Ũrĩa we ũroka.